Ũhahami wa mĩgũnda ya mũingĩ nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ. Mĩgũnda ĩrĩa ĩigĩtwo keheri-inĩ ya tabarĩra cia mũingĩ ikĩgwatĩrwo nĩ andũ kĩũmbe ũnyitanĩire na maabithaa wabici cia mĩgũnda. Kaunti ya Naikuru nĩ ĩmwe ya kaunti iria igũmĩirwo nĩ ũhahami wa mĩgũnda ya mũingĩ makĩria taũni-inĩ iria nene. Nĩguo kũhĩtana na ndeto ĩno, thirikari ya Naikuru nĩ yugĩte nĩ ĩkwambĩrĩria ũthũrimi wa mĩgũnda yothe ya mũingĩ guothe kaunti-inĩ ĩyo na ĩrĩa ĩgwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe ĩcokio moko-inĩ ma thirikari. Ndeto ĩno yũkĩte thutha wa mũingĩ kũiyũkia mũgũnda wa thibitarĩ ũregwetĩirwo nĩ gĩtang'a kĩmwe taũni-inĩ ya Naivasha, ũndũ ũrĩa thirikari ya kaunti yugĩte ũratwarithio nĩ itang'a irĩ na ũritũ wa kĩmũhuko manyitanĩire na maabithaa wabici cia mĩgũnda kaunti-inĩ ĩno. Ile jambo ningeomba ni kwamba gavana wetu wa Nakuru Susan Kihika ambaye pia ni mmoja wa na anapigana na unyakuzi wa shamba za umma aingilie kati, akuje atuletee daktari hapa na madawa, watu waanze kutibiwa mahali hapa. Mwonjoria ũyũ aregwatĩire thibitarĩ nini ĩrĩa ĩrarĩkĩtie gwakwo yeteire gwĩkĩrwo indo cia ũrigitani kũrĩa arairigĩte na gũtua nyũmba ya thibitarĩ ũcio mũciĩ gwake. Kulikuwa na watu ambao walikuwa upande wa contractor. Unajua akimalizia kazi kuna mtu anachunga kazi ndio apate ku hand over. But unfortunately tu kujua kuliendaje, tukapata kwamba mtu amekuja ameleta private security, anasema hapa ni kwake na wada akafukuzwa. Ihinda-inĩ rĩa kũiyũkia thibitarĩ ũyũ mũingĩ wa Naivasha nĩ ũrairigũrire rũgiri rũrĩa mũhahami ũyũ arairigĩte naruo mũgũnda wa thibitarĩ ũyũ hakuhĩ na itũũra rĩa nyũmba cia kanjũ mwena ũcio. Mũtongoria wa aikari aya Ruben Gĩtaũ augĩte thibitarĩ ũyũ warĩkire mwaka mũhĩtũku na ũreteire kũhingũrwo ũtungatĩre mũingĩ wa mwena ũyũ mbere ya kwĩgwatĩrwo. Juzi kuna mtu alikuja na akafuta majina ya dispensary na akafanya kwamba hapa ni kwake nyumbani. So ile jambo lililotushtua ni kwamba hii mjengo ambayo iko hapa nyuma ilijengwa na County Government of Nakuru, ambapo ni pesa ya wananchi ambao ilijenga hapa. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ gĩtang'a gĩkĩ kĩrairigĩte mũgũnda ũyũ na gũcoka gũkomborithia rumu imwe cia thibitarĩ ũyũ, akiuga mũgũnda ũyũ nĩ wake. Wakati yenye hospitali ilijengwa kulikuja mtu anakuja anasema ni kwake na anaanza kuchukua. Sasa tukauliza mbona hakutokea hiyo wakati yenye hii hospitali ilikuwa inajengwa. O mwena ũyũ gĩcunjĩ kĩmwe gĩa kĩharo kĩa mũingĩ taũni-inĩ ĩno ya Naivasha nĩ kĩrĩkĩtie kwĩgwatĩrwo nĩ andũ kĩũmbe, ũndũ ũrĩa aikari aya marauga matikwĩrorera mĩgũnda ya mũingĩ ĩkĩhahamwo. Hii area kwanza kutoka Kanjo uwanja kutoka wapi kukuja mpaka hapa. Sasa wameanza kugrab plot zenye ziko katikati. Wamemalizana na uwanja wamegrab karibu iishe. Lakini hakuna kitu ya umma itaenda na mtu binafsi. Sasa ningeomba ili serikali iingililie ili turudisiwe hospitali. Ombi langu ningeomba hivyo kwa sababu sisi wamama ndio tunaumia. Bethe kutoka Kanjo kwenda mpaka district ni mbali. Akiaria na njĩra ya thimũ, minista wa mĩgũnda thirikari-inĩ ya Naikuru John Kĩhagĩ augĩte nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria na ũthũrimi wa mĩgũnda ya mũingĩ nĩguo kũmĩgitĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.